Na ũmũthĩ twĩna Kimani wa Ngũnjĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti tũkĩrĩ hamwe, na nĩgetha akorwo agĩtũteithia gũkorwo twĩna wandandũku wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ mwandĩki wa mohoro na no mũcungi wa mohoro, ũguo nĩ kuga nĩ abati iria cigũbatara gũcungwo nderigwo, na iria ahithanie na kũrĩa nĩ agũkorwo akĩgeria gũtũthathaũrĩra na njĩra ndaya na mbere nene. Kwerwo atĩa, mũnene? Thirĩ na ũru. Aha. Ĩĩ. Rĩu ndũkiũĩ twĩrĩgaine o kũrĩa, twĩrĩgaine o kawiki gathia ngue. Ĩĩ, nĩ tũikarangĩte. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha twarĩ na Nonsizi na nĩ twagĩtindĩkirio oro wega. Ĩĩ. Kũrĩa thĩ mũrauga atĩa? Kũrĩa rĩ? Mohoro-inĩ. Kũrĩa thĩ. Nĩũĩ wauga kũrĩa thĩ rĩ, hena rũthiomi rũrahũthĩka thikũ ici ĩ. Mũndũ nĩ arathikĩrĩria ground. Rĩu wauga kũrĩa thĩ rĩ, ndiĩmenya ũramaanisha atĩa. Ndĩrona nginya angĩ marathiĩ nginya kũrĩa matu-inĩ. Ĩĩ, ũkaiga gũtũ ground thĩ nĩguo ũthikĩrĩrie nĩ atĩa ground ĩrenda. Ũrona ground ihana atĩa? Ĩĩ, ũrĩa icio nĩcio ciũria iria cirathiĩ na mbere. Niĩ ndũĩ ingĩkwĩra ũrĩa ĩhana, ngũkwĩra kũringana na woni wakwa. Rĩu mũndũ ũrĩa wĩna matanya nĩ athikĩrĩrie ground, acoke ground ĩmwĩre ũrĩa ĩkũmwĩra. Ĩĩ. Ira ndĩraiguire kwĩna thimũ irahũranagĩrwo kĩũria maũndũ maikarĩte atĩa, no nĩ tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinya hau. Maũndũ nĩ maingĩ, o maũndũ nĩ maingĩ kĩhumo. Ũteti nĩ ũrĩa ngwĩciria ũtarĩ ũraumĩra, ũtarĩ ũraumũkana. No na gũkũ kũrĩa twĩtaga behind the scenes, maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ, na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka. Ĩĩ. Thank you. Kĩgeithie mwĩroreri. Thank you mũno. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti, maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na no wega ngĩririkanie mwĩroreri gwitũ no kũrĩa Subukia. Thubukia. Kũrĩa gwa Thubukia. Kũigua mwere. Ĩ, kũrĩa Thubukia. Nderire no Nsizi twathomagĩra handũ hetagwo Arash. Arash. Ĩ. Ĩ, ũmwe ũcio nĩguo cukuru ũrĩa wa tũcĩpire. Kĩu no nĩ rũthiomi rũrĩkũ rũu? No Gĩkũyũ? No Gĩkũyũ. Ĩ, no Gĩkũyũ. No hihi nĩ tũrĩenjenjera tũkĩmenye. Ĩ, nĩ rĩtwa rĩu rĩakĩritũha. Ĩ. Ĩ. Arash. Yes. Rĩu rĩ, kũrĩa he mũthuri mũrata wakwa kũu etagwo Kũigua wa Mwere. Kũigua wa Mwere. Wamuona ũmũngeithĩrie mũno. Ĩ. Mũthuri nyendete mũno. Na nĩ mũthuri wĩ history ndaihu ya bũrũri wa Kenya. Mũno. Ĩ. Thank you. Wega mũno makĩria, karibu sana. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Twĩna Oscar Kimani wa Ngũnjiri, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Twanaingĩra ciĩgiĩ ũteti kana siasa, reke twambe tũmũrĩke ndeto ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa rũhonge-inĩ rwa NHIF. Mbeca ici tũkĩrutaga rĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ? Kwĩna mawatho ma kana watho wĩ bill kũrĩa thĩinĩ wa bunge, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkwo mogarũrũku nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mũtongoreria mwerũ o ũndũ ũmwe na mĩrutĩre mĩerũ ya mbeca. Na ambunge mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo magũkorwo magĩcuka mĩtĩ, kana nĩguo magũkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩmũrĩka mendekithia marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, kana nĩyo tugaga healthcare scheme, rĩtana rĩrĩa kana ikinya rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩhotithia kana rĩgũtigĩrĩra atĩ andũ othe arĩa makinyĩtie mĩaka 18 nĩ makorwo makĩambia kũrĩha motungata maya ma NHIF. Wakinyia mĩaka 8 ĩgakorwo nĩ mandatory, kana no nginya ũkorwo ũkĩrĩhĩra NHIF. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria mogarũrũku marĩa maragĩtanywo gũkorwo magĩkwo agĩkorwo bill ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkĩhĩtũka na ĩkorwo ĩgĩgĩtuo o watho. Na ndĩrakĩona hena maũndũ marĩa magũkorwo makĩhutio mũno makĩria. Tũguo ndakorwo ngĩkwĩra, mũkenya wothe ũgũkinyia kana ũkinyĩtie mĩaka 18 no nginya akorwo akĩrĩha ciringi 6,000 oro mwaka. Wagania mĩeri 12 nĩ kuga no nginya ũkorwo ũkĩrĩha 500 oro mweri, gũtekũmakania kana wĩ wĩra kana ndũrĩ. Na arĩa makĩandĩkanĩte mawĩra onao no marĩrĩhaga mbeca o ta icio irakĩrĩhwo nĩ arĩa makĩandĩkĩte, na maremwo kana mamaĩrĩria makorwo makĩhũrwo baini. Ona gũtuĩka kũrĩ na igũtha nĩ tondũ andũ arĩa makĩrĩ na mĩrimũ Ĩrĩa ĩgĩkoragwo rĩngĩ ĩkĩhutia Kenya na ĩgatũma mathiĩ hathara nene mũno makĩria mĩrimũ ta ya cancer, ũhoro wĩgiĩ kidney failure, mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyihĩrio mbeca ta iria matigũkorwo makĩnengererio marakĩnengagĩrĩrio na gweterera kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria kwamũkĩra mbeca. Watho ũyũ ũtariĩ ta atĩa no ũkorwo ũgĩteithia Kenya na njĩra ĩhana atĩa? Watho ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, reke tuge wĩ third reading mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ ambunge nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ. No, originally watho ũyũ, watho wa NHIF, wathondeketwo mwaka wa 1998, 1998, nĩyo ĩtagwo NHIF Act 1998. Rĩu kĩrĩa kĩrekwo nĩ amendment ĩrĩa rĩu ĩgwĩtwo NHIF Act NHIF Bill ya 2021, nĩyo ĩrageria gwĩkwo mogarũrũku nĩguo gũkorwo itanya rĩnene Kĩhumo nĩ kũrehe mũbango wa NHIF ũnyitane na mũbango ũrĩa wĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩgiĩ UHC. Nĩ ũkũmenya rĩrĩa tamu ĩno yambagĩrĩria nĩ kwarugũririo agenda inya, na ĩmwe yacio yarĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ o Mũkenya nĩ arahota kwamũkĩra motungata ma ũrigitani hatarĩ na kũhinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Rĩu nĩyo ĩtagwo UHC, na nĩ ũkũmenya atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩkwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Nĩ ĩkĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, ngwĩciria kaunti ya Isiolo na kaunti ya Gĩthumo angĩkorwo ndirahĩtia, na kiumia gĩkĩ tũrĩ kaunti ya Kitui nĩ gũgũkorwo gũkĩrugũrio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũtaratara wa kũgeria UHC na wĩyandĩkithia wa andũ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa NHIF. Rĩu kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcenjia mũno gatagatĩ ka watho ũrĩa wa 1998 ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũrahũthĩka rĩ na ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũgĩũka rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ Akenya rĩu gũkorwo atĩ no nginya, ngwĩciria ona kiugo kĩrĩa mũno gĩgũkorwo gĩkĩre nĩ no nginya. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa kũhana rĩ nĩ atĩ Kĩhumo we tondũ wĩ mwandĩke rĩ nĩ kũrengwo ũrengagwo harĩa mũcara-inĩ waku cigatwarwo kwa NHIF, no mũndũ ũtarĩ mwandĩke rĩ atangĩrutĩra we mwene rĩ akarĩha ciringi 500 kwĩ NHIF rĩ ndangĩkorwo akĩamũkĩra motungata macio. Na kaingĩ ũkoraga Akenya arĩa makoragwo ikĩro-inĩ icio cia mũndũ wĩyandĩkĩte rĩ, kĩrĩa mekaga nĩ atĩ mũndũ ateng'agĩrĩra kwĩyandĩkithia na NHIF rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ karabatara, rĩngĩ kwĩna mũrimũ ũragũbatara, na nĩ ũkuona no nginya warĩkia kwĩyandĩkithia weterere mĩeri ĩno 2 nĩguo NHIF ĩyo ĩngĩkanjĩrĩria kũruta wĩra. Kana rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ rĩrĩa mũtumia e mũritũ akuhĩrĩirie kũgĩa mwana nĩ ũrateng'era nĩguo arateng'era ĩ nĩguo mũthenya ũrĩa ndakanagĩkorwo na nditi. Rĩu kĩrĩa marenda gwĩka rĩ nĩ kũrehe ũhoro wa atĩ no nginya, na nĩ ndaigua wagweta hau atĩ mũndũ akinyia mĩaka 18 akandĩkithio eta ũmwe wa amemba thĩinĩ wa mũbango ũyũ, na nĩguo agakorwo akĩamũkĩra atĩ motungata maya no akorwo akĩmamũkĩra o hingo ciothe rĩrĩa amabatara. Nona no ningĩ itanya rĩnene mũno rĩa gũkorwo watho ũyũ ũkĩenda kũgarũrwo na kũreherwo mogarũrũku rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ta ngarama. Kĩhumo, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩkuruhana nginya na andũ makoretwo mena mũrigo mũnene mũno wa ũhoro wĩgiĩ kũrĩha thibitarĩ. Ũgakora atĩ mũndũ ena ngarama nene mũno thibitarĩ, nĩ athire nĩ athondekirwo no ndarĩ na mbeca icio. Na njĩra ĩyo rĩ ya gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arabũcwo, reke ndũmĩre kiugo, nĩ arahinyĩrĩrio gũkorwo atĩ no nginya arĩhe NHIF rĩ, gũtirĩ hĩndĩ egũkorwo atĩ nĩ egwĩkora e hatĩka-inĩ yo nene. Na mũbango ũrĩa wĩkuo Kĩhumo rĩ, wona mũbango ũyũ wa UHC wanyitana na NHIF rĩ, nĩ atĩ Akenya arĩa magũkorwo thĩinĩ wa ũhoti wa gũkorwo makĩrĩha nĩ gĩkĩro kĩnene kũringana na ndari iria ciheanĩtwo kana na mathabu marĩa maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics rĩ, ĩmagĩtwarithania na mathabu marĩa moetwo hĩndĩ ya census ya 2019, maugĩte atĩrĩrĩ, harĩ akenya mirioni 50 na tuge mirioni 50 arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, no andũ kĩndũ ta mirioni 5 ũguo turuma ĩmwe mangĩremwo nĩ kũrĩha mũbango ũyũ. Nona mũndũ wĩna ũkĩa, tondũ kũrĩ ona kĩũria kĩa rĩrĩ, kũngĩkorwo atĩ andũ mekwanjĩrĩria kũhinyĩrĩrio kũrĩhaga NHIF rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa nake ũtarĩ na ũhoti? Na ngwĩciria nĩho mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa arakiuga andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthing'ĩrĩria atĩ no nginya ũrute, tondũ ũrauga andũ a mĩaka 18 rĩngĩ angĩ matirĩ na wĩra. No rĩu hau naho Oscar mũndũ no akĩũria atĩrĩrĩ, no andũ a mĩaka 18 matarĩ na wĩra gũkũ bũrũri-inĩ? No hakorwo, reke tuge no hakorwo wa mbere, tondũ rĩngĩ kũrĩ ona mũndũ rĩngĩ ũkaga ũguo agakorwo e student, e mũrutwo nginya mĩaka-inĩ ĩyo. No ningĩ ndigwĩciria ĩyo no ĩkorwo atĩ nĩyo basis ĩrĩa nene Ũgĩkora nginya mũno. Andũ a mĩaka 25, 30 gũtirĩ mawĩra. Matirĩ na Mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra. Matirĩ na mawĩra. No rĩu rĩ, tũngĩkĩrora ũguo na njĩra ĩyo rĩ, nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ta ũyũ ndũgagĩkinyanĩra, ĩ tondũ nĩ ithabu na nĩmo mathabu macio ngũkũheaga kũringana na KNBS, Kenya National Bureau of Statistics, kĩndũ no andũ mirioni 5 mangĩkorwo na ũritũ ũcio mũnene wa gũkorwo atĩ matingĩhota kũrĩha. So nĩ atĩa gũgũthiĩ? Thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩrĩhotaga kũmanyitĩrĩra, nona ĩkamarĩhĩra, ĩ tondũ ithabu rĩrĩa rĩa andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marahota kũrĩha. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama kĩhumo rĩ, ona no ũkorwo rĩngĩ wĩna WhatsApp group cigana ũna thĩinĩ wa thimũ yaku cia ũhoro wa atĩ mũndũ mũna ena mũrigo mũna, mũndũ mũna ena mũrigo mũna, na koguo rĩ, gũkorwo mũndũ e thĩinĩ wa NHIF, thĩinĩ wa UHC, mũbango-inĩ ũyũ wĩta mũmemba, nĩ gũgũkorwo gũgĩteithia na njĩra nene mũno. Koguo tũgũkorwo tũgĩtanya atĩ ambunge nĩ magũkorwo makĩhetũkia mũtaratara ũyũ, na ndũronekana gũkorwo wĩna ũregani kuma kũrĩ atongoria o tiga Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akĩũhũrĩra ndebe mũno. Na njĩra nene mũno mũno. Na ningĩ ona ta rĩu mũthenya wa ira, mũnini wa president William Ruto nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo, na arauga ũyũ nĩ ũndũ wabatiĩ nĩ gũkorwo ũhingĩtio kahinda kĩndũ ta mĩaka 4 mĩthiru. No nĩ hindo nĩ hĩndĩ ũrakĩhingio. Tukiuge nĩ ũgũkĩhetũka, kwa mũhiano andũ arĩa makĩrĩ na gathigithigi hanini no aya magĩkoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro cia aruti a wĩra, na magakiuga atĩ tũmaũndũ tũigana ũna ũguo tũkĩgerie gũthondekwo, tũgũkĩhoka atĩ nĩ megũkorwo makĩiguana nĩguo wa maũndũ macio makorwo makĩhetũkio, mũkenya wa gĩkĩro kĩa thĩ akorwo agĩteithĩka. Okay, thank you. Nĩ ndeto njega mũno makĩria, na o toguo tũrakĩaria na Kĩmani wa Ngũnjiri haha, nĩ ndeto ĩgũteithia, tondũ mũrimũ woka ndũtambũraga kana wĩ wĩra kana ndũrĩ wĩra, thirĩ woka, bill yoka, ndĩtambũraga mũndũ wĩra kana ndarĩ wĩra. Na no wega angĩkorwo no tũhote kwĩhinyĩrĩria tũkorwo tũkĩigĩra mũtaratara ta ũyũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithia na njĩra nene mũno makĩria. Ndĩrenda gũkũririkania ciĩgiĩ mbeca ndĩ nacio ciringi 150,000, ciringi 150,000, na iria ndĩranengereria mũndũ witũ wa mbere thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Ũrabatara nĩ gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, 570 31 31, account name wandĩke kiugo "pata". Wekĩra kiugo "pata", ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000. Thiĩ harĩa thĩinĩ wa paybill number, wĩkĩre 570 31 31, account name wandĩke kiugo "pata", wĩkĩre ciringi 100 na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ. So 570 31 31, account name wandĩke kiugo "pata", ũtũme ciringi 100 na niĩ ngũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 150,000. Tũgathiĩ na mbere, ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited, arĩa makũreheire Masinga Meadows Phase 2, na nĩ broti cia kilomita 1 kuma barabara ya rami, na nĩ cia 50 by 100, na barabara icio irenderio na ciringi 100,000 tu. Deposit wike 50,000 na icio ingĩ ũrekwa ihinda rĩa mĩeri 6. Yĩni kwĩna discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Project ĩno, kana gũkũ project ĩno, mũgũnda ũyũ wothe nĩ mũirigĩre, na gũkũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ, na kwĩna makanitha mekuo, kwĩna mathukuru. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũgĩkĩgwatia. Gũthiĩ kuona plot ici no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Gũtirĩ marĩhi na wĩ mũrũmbũiye, nĩ tondũ nĩ marakũhe nginyagia kũrũma. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Aya nĩ Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩaranĩrie nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti njega mũno makĩria cia 50 by 100 na thogora wa 100,000 tu. Oscar, reke twambe tũthiĩ hau karatathi ga kerĩ ga ngathĩti ĩno ya People Daily na tũmũrĩke ndeto ndona. Aca, ti karatathi ga kerĩ, ngũcionete ngũcia karatathi ga kana, ĩĩ, ga kana. Hau tuma harĩa thĩ rĩ, nĩ harĩ na rĩendekithia rĩratanywo gũkorwo rĩgĩtwarwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na nĩ watho ũtwarĩtwo kũrĩa nĩ mũmbunge ũrenda gũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩa nĩ mũmbunge wa Ugunja, Opiyo Wandayi, na arenda rĩu arĩa othe maranyitwo kana makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania makorwo makĩrigĩrĩrio kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ oro gĩothe kana gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kana gũtungata thĩinĩ wa wabici iria manyitĩrĩire. Na nĩ watho ũrĩa ũragĩtanywo gũkorwo ũgĩkwo mũgarũrũku harĩ gĩcunjĩ kĩa watho kĩa chapter 6, ngwĩciria nĩkĩo kĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ integrity, nĩ tondũ ĩtuĩkaga mũndũ ndarĩ na mahĩtia nginya anyitĩkane ma ena mahĩtia. Ona ĩkorwo nĩ ndĩrakiuzwo na kũiya, itangĩnyitĩkana wega gũkorwo kwĩna ũira mũiganu na igoti riuge nĩ ndaire, gũgũtuĩka ndio suspect kana ndio mwĩkũĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrona watho ta ũyũ to gũkorwo ũkĩona ũhotani thĩinĩ wa mbunge. Ndigwĩciria niĩ, kũringana na niĩ rĩ, itanya rĩa kũrehe mogarũrũku maya rĩ nĩ rĩega. Itanya reke njuge na gĩthũngũ, ngwĩciria nĩ ũkũndeithia gũtaũra tondũ nĩ nyonaga ta Nĩ ngũkĩgeria. Gĩkũyũ gĩtikoragwo gĩ kĩũru nawe. Idea rĩ, idea ti njũru, but the motive nĩyo ĩronekana ta ĩtarĩ yo njega. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ nĩ tondũ idea rĩ, idea ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rĩ na gũkorwo na atongoria mena ũigĩrĩrĩki rĩ nĩ idea ĩtangĩkarario nĩ mũndũ o wothe, na nĩ idea ona hetũke nĩ mahinda gũkorwo ĩtekũrutithio wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. No motive ya kũrehe agenda ta ĩno ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩ nĩyo hihi ĩngĩkorwo ĩtarĩ nyumũkanu wega, ĩtarĩ na ũtheri mwega ya nĩ atĩa kĩngĩkorwo, nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩenda gũkinyanĩrio thĩinĩ wa mogarũrũku maya. Na njĩra ĩyo rĩ, hakĩrĩ ona kĩũria gĩa kwĩyũria ũguo oria atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩ ũkũhetũka thĩinĩ wa mbunge? Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, ndikuona watho ũyũ tongĩhetũka thĩinĩ wa mbunge, na itũmi nĩ ici, nĩ igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere, watho ũyũ ona ũngĩtuĩka atĩ nĩ wahetũka, wa mbere, gĩtũmi kĩa mbere rĩ, reke njuge ndũngĩhetũka tondũ ona ambunge arĩa makĩrĩ kũrĩa rĩ nĩo marahutio aingĩ, nĩ makorwo makĩhutio. Na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ rĩ, mahota gũkorwo nĩ mahutĩ Mahutĩtio. Nĩ mahutĩtio tondũ kũringana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa mũmbunge ũyũ rĩ, nĩ atĩ angĩkorwo wĩna cira igoti-inĩ, ĩyo no ũtarĩ ũratuĩrwo, ũkorwo ũkĩgirĩrĩrio kũrũgama gĩtĩo gĩothe kĩa kĩũteti. Ingĩkorwo niĩ nĩ ndwarĩtwo igoti-inĩ nĩ tondũ wa kungumania mbeca cia thirikari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ndingĩhota gũthiĩ kũrĩa Subukia njuge atĩ nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa, kũrũgama. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ngwĩkĩrwo mĩkana nĩ watho ũyũ nginya ũtherio. Nginya atherio. Rĩu rĩ, ambunge aingĩ mahota gũkorwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ magĩkĩrĩrwo kĩũria thĩinĩ wa ũhũthĩri wa kĩgĩna rĩu. Koguo hau rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ atĩ mbeca nĩ ciaragia, na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ watho ũyũ rĩ ũngĩrehwo kũringana na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa mbunge na mĩgayũkano ĩrĩa ĩkuo ya kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩho hegũgũcokeria kĩũria gĩa kĩrĩa ngũkũragia atĩrĩrĩ, motive ĩhana atĩa? Rĩu koguo watho ũyũ ndũngĩarĩrĩrio kũringana na itanya rĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio, ũngĩarĩrĩrio kũringana na motive ĩrĩa ĩronekana tarĩ yo mararongorerio mawatho ta maya. Gũkonekana ta kwĩna andũ ana mararongorerio. Na rĩu watho ũngĩkĩanjĩrĩria kwarĩrio na njĩra ĩyo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ambunge mekũgayũkana kũringana na mĩthingi ya kĩ. Niĩ nyitaga mũndũ mũna mbaru, na niĩ nyitaga mũndũ mũna. Kaũndũ kau kangĩ, Tondũ rĩu nĩma tondũ rĩu nginya ikĩro cia ngathĩ ya igũrũ kũrĩ andũ magũkorwo magĩkĩhutio na njĩra nene. Kũrĩ andũ magũkorwo makĩhutio, na ũcio nĩ ũteti ũngĩrehe ũrugarĩ ũmwe ũtarĩ wona gũkũ bũrũri-inĩ. Na kaũndũ kau kangĩ ngwendaga kũgweta nĩ karĩa ũkũgwetete karĩrĩ, atĩ kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, gũtirĩ mũndũ, na gĩthũngũ kwĩragwo atĩ you are innocent until proven guilty. Atĩ nginya ũrĩtuĩrwo nĩ igoti atĩ we wĩna mahĩtia, we wĩ mũtheru. Nona wĩ mũtheru nginya igoti rĩriuga. Gũgacoka gwathiĩ atĩrĩrĩ, kũringana na watho wa bũrũri rĩ, kĩndũ kĩrĩa marenda gwĩka nĩ gũcenjia Elections Act, no matiracenjia chapter 6 ya constitution ĩrĩa yaragia ũhoro wĩgiĩ integrity. Na kũringana na ũrĩa constitution ĩhana rĩ, constitution nĩyo ĩkoragwo na hinya gũkĩra watho o wothe ũrĩa ũngĩthondekwo hihi nĩ mbunge. Anyita ta rĩu act ta ĩno ya Elections Act rĩ, hatirĩ hĩndĩ ĩngĩũka ĩkorwo ĩna hinya gũkĩra constitution ũrĩa yugĩte ũhoro wĩgiĩ chapter 6, ũhoro wa integrity na maũndũ macio mangĩ mothe. Rĩu rĩ, ndĩrona a scenario where angĩkorwo watho ũyũ, tũkiuge maũndũ macio mothe ndagweta haha matigũ play out, matigũkorwo makĩonekana rĩ, na watho ũyũ ũhetũke rĩ, kĩrĩa gĩkathiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ nĩ gũgakorwo na mũndũ ũgathiĩ igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ, watho ũyũ rĩ, nĩ unconstitutional. Na githĩ ndũkũririkana ona BBI nĩ ĩrerirwo nĩ unconstitutional? Na mĩthingi ĩngĩkorwo ĩhana atĩrĩrĩ, atĩ nĩ unconstitutional tondũ Elections Act gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩhetũka gatiba ũrĩa yugĩte atĩ mũndũ akoragwo e innocent until proven guilty. Koguo kĩu nĩ kĩrĩma gĩa kwambata, ĩĩ. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra nayo mũno makĩria, tuone ũrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩikara. Karatathi ga kerĩ kararia ũhoro wĩgiĩ thogora wa maguta. Ona gũtuĩka tũtanoima hau, macira maya nĩ maroya mĩaka mĩingĩ mũno makĩria ma ngukumio governors arĩa thaa ici makiuzĩtwo na maũndũ maya, okorwo nginya nĩ ambunge, ũgakora andũ acio marathiĩ na mbere na gũtungata. Nĩ kũririkana ngirũ kwĩ hĩndĩ matigire kana mambire kweherio thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo nĩ marahutithanio na ciĩko cia ungumania. Tũtiagĩrĩirwo gũkinya hau. Gacĩra kau noko tũrathiĩte, na nĩ kũrarĩ na rĩendekithia ta rĩu thĩinĩ wa riboti ya BBI atĩ magoti makoragwo makĩnina macira megemainie na ungumania kahinda-inĩ ka mĩaka 2, yani ihinda rĩtangĩkĩra mĩaka 2, gũkorwo atĩ cira o wothe wĩgĩmainie na ungumania nĩ wakorwo ũrĩkĩte. No rĩu ũcio ti ũndũ tũngĩgĩkorwo tũkĩwĩhoka mũno, tondũ BBI nĩ ĩrakĩhanire ũrĩa ĩrahanire. No tũgũcoka o harĩa harĩrĩ, na nĩ twĩrĩgĩte kũgweta haha twĩna nonsense ũguo. President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ erĩgĩte gũteta akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kĩũrio oragia, nĩ ekĩte atĩ nĩ aheanĩte okorwo nĩ ma nĩ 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 ũhoro wĩgiĩ mbeca cikaheanwo kwĩ honge iria cibatiĩ gũkorwo cikĩhĩtana na maũndũ ma ũthuthuria na ungumania. Agacoka akoria atĩrĩrĩ, niĩ mũrenda njĩke atĩa? Na ũhoro ũcio ũkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno kĩhumo, andũ magĩciria atĩrĩrĩ, president ndarĩ na ũhoti. No kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, nĩ icunjĩ imwe cia watho cirabatara gũkorwo cikĩadjustwo nĩguo gũkorwo gũkĩmenyeka atĩrĩrĩ, okorwo tũraria ũhoro wĩgiĩ haro ya ungumania rĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ haro ya ungumania ĩrĩa yoyaga ihinda rĩhana atĩa. Nĩwona rĩu, koguo ngwĩciria hau nĩ haragĩbatiĩ nĩ gũthondekwo, no tondũ tũtikĩrĩ hau rĩ, Ti ũndũ tũkuga. Tũtirĩ ũndũ tũkuga. Aya, tũmũrĩke karatathi ga kerĩ na ihenya, kararia ũhoro wĩgiĩ njamba ithatũ irathire kũrĩa igoti-inĩ ikĩregana na thogora wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Nĩ tondũ nĩ tarĩki kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 10 no kũratanyĩtwo thogora wa maguta no ũkorwo ũkĩambatĩra thutha wa igoti gũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra. Na igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkĩregana na rĩendekithia rĩrĩ rĩramba kũrũgamia ũndũ ũyũ kwa ihinda na nĩgetha Ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩthũrimwo werũ tondũ maraugire akenya nĩ makĩhinyĩrĩirio na njĩra nene na no marathiĩ na mbere gũkuithio mĩrigo, na aya marakinyĩtie gĩa kũrĩa igoti-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Korogoco, makoragwo na gĩkundi kĩa Ufanisi, gĩtagwo Ufanisi Center, na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũrĩka rĩngĩ mathĩna marĩa andũ ana kuu makoretwo magĩkĩgerera. Maroiga KRA, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerera magoti nĩ njĩra yathiĩ na mbere na kũmiza Akenya, na nĩ ũrakĩmenya thaa ici ona igoti rĩrĩa rĩkuo thaa ici Akenya no marakiuga mbu nĩ tondũ wa thogora mũnene wa maguta. Na nĩ tondũ nĩũrakĩririkana ũrĩa maguta ma betũrũ marakiuma, ũrĩa ndithũrũ na maguta ma tawa maroima makĩria ma ciringi 134 betũrũ, na andũ magakĩũria tũrorete kũ, na igoti rĩrĩ rĩrĩa bado gũtuĩka kũratuĩka nĩ kumana na ciringi ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kwaga hinya. Ĩĩ, na korwo watho ũcio nĩ ũrahetũkirio rĩ, maguta mangĩongererwo na ciringi ĩngĩ 1, kĩndũ gĩtagwo njohi kĩongererwo na ciringi ingĩ 5, na maũndũ mangĩ nginya maĩ ma kũnyua. No tiga nĩ maĩ rĩ, njohi andũ no mauge yongererwo. Ona kũrĩ o mũndũ ndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ, tũtanaingĩra ndeto-inĩ ĩyo mũno, mũndũ kwa mũhiano reke tũhũthĩre ciringi 1000. Ciringi 1000 rĩ, ũngĩtua gwĩkĩra ngari yaku maguta kĩhumo rĩ, rĩngĩ ndĩngĩgĩkĩra maguta maingĩ mũno, na no ũrĩgĩteta maguta nĩ mongereirwo thogora. No ũngĩkĩhũthĩra ciringi ingĩ 1000 rĩ, ũthiĩ harĩa ũkĩnyotokagĩra, kwa mũhiano angĩgĩkorwo nĩ ũkĩnyotokaga rĩ, Makĩnyotokaga no arĩa manyotokaga rĩ, ndũkũigua ruo rĩrĩa rĩngĩ ũrahũthĩra 1000. Ũcio no mũndũ ũragĩciragia, na ndikwenda kuga kana nĩ areciririe wega kana ndaneciria wega, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũtanyĩte atĩ he kamĩtĩ ĩtagwo Monetary Policy Committee, ĩkoragwo rungu rwa bengi ya Central Bank, nayo nĩ ĩkoragwo o ĩnyitĩte itemi na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Yahota gũkorwo na gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩguo kũgeria kũrora ũhoro wĩgiĩ interest rate cia iria ciimpũcagwo thĩinĩ wa thogora wa maguta. Kahinda-inĩ gaka ũguo cikoretwo cirũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 7%. Hihi mangĩciria no manyihanyihie, no hoke wegega. No gacĩra kau kangĩ kau wagweta nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti gũkorwo rĩkĩrũgamio nĩ igoti rĩrĩ rĩrekĩragwo nĩ KRA, gũkorwo rĩkĩrũgamio nĩ igoti, na nĩ kaũndũ gegũkorwo gagĩteithia akenya na njĩra nene mũno, na nĩ gegũkorwo gakĩhe ona mbunge. Nĩ ũkũmenya atĩ ũhoro ũyũ rĩrĩa wakinyire mbunge, mbunge nĩ ya onenire thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaũntĩ ya Migori, Gladys Wanga, nĩguo akorwo akĩ makorwo makĩrora ũrĩa mangĩhota kũrora watho wa magoti ũrĩa wa Finance Bill 2018 nĩguo ũkorwo ũkĩnyihanyihia thogora. Rĩu koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya atĩ maũndũ maingĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere, na no tũtanyĩte atĩ a minister erĩ arĩa merĩgĩte gwĩtwo nĩ mbunge ya Senate na ona thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na matiahotire gwĩkinyia, nĩ tũtanyĩte atĩ mahota kiumia-inĩ gĩkĩ gũkorwo magĩkinyia mbere ya mbunge. No ũmwe wa maũndũ marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria kĩhumo rĩ, nĩ gũtarĩria especially ministry ya petroleum, nĩ gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩaigĩtwo keheri-inĩ gĩtagwo Stabilization Fund. Na kĩgĩna gĩkĩ rĩ, Tuĩkaga nĩ gĩathirire, okay. Ĩĩ, nĩguo gũtuĩkaga, no rĩu no nginya makĩarĩrĩria mamenye atĩrĩrĩ, nĩ gĩkuonekana, tondũ nĩ gĩteithagia na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ kũiganania thogora wa maguta. Ĩĩ. Aya, thank you. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra nayo. Andũ a Gacohi na andũ a Tũthigara, ona inyuĩ mũrahutagio rĩu nĩ mwambaga gũgĩkorwo mwĩ handũ hega thutha wa watho ũcio kana igoti rĩgũkorwo rĩgĩkĩrũgamio. Tũthiĩ karatathi ga gatandatũ, na mũroigire atĩ ndekwambata kĩrĩma, araugire agwetha bunda athiĩ na ng'unda, we ambate oro kahora oro kahora. Ũyũ nĩ Raila Odinga, na mũthenya wa ira nĩ aracerire gĩcigo gĩa kĩrĩma thutha wa gũkorwo arĩ mwena wa Central Kenya kwa ihinda rĩa thikũ ta 3 kũrĩa mwena wa Nanyuki, kũrĩa arakĩambĩte hema kuma mũthenya wa Jumamothi. Mũthenya wa ira aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte kana governors matiganĩte ta Francis Kimemia wa kũrĩa Nyandarua, o ũndũ ũmwe na Lee Kinyanjui wa Naikuru, Nderitu Mũrĩithi wa Laikipia, ũndũ ũmwe na James Nyoro wa kuma Kiambu. Nĩ marakorirwo magĩgĩthiũrũka icigo itiganĩte kũrĩa mwena wa kĩrĩma. Marakĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Narumoro, marathiĩ Shaka, Karatina, Sagana, Makutano, Keno. Ĩ marathiĩ nginya Kiambu, thutha wa gũka makũrĩkĩrĩria na gũkũ mwena wa Gĩthũrai na gũkũ na Rumoro marakiugire rĩu nĩ iramerire. Haha nĩho tũkwaragia ũhoro wa ground. Ground. Haha nĩho tũkwaragia ũhoro wa ground na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ageretie mũno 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 gũkĩambata kĩrĩma na arakĩambĩrĩirie o kũrĩa kĩambagĩrĩrio kũrĩa Nanyuki, tondũ na mũndũ wanathiĩ kwambata kĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩu tweheretio ũteti rĩ, athiaga o kũ? Aha, oro kũu. O kũrĩa Nanyuki. Rĩu nĩ ageretie na nona nĩ ahũrĩte kambĩ, na rĩrĩ ti rita rĩa mbere na ti rita rĩa kerĩ gũkorwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, o kwambĩrĩria haha Kiambu gũthiĩ ũguo nginya ona kũrĩa kũrĩa gũkĩrĩ na kĩrĩma kĩo kĩenyewe. Rĩu no njĩra cia kũgeria gwĩbanga nĩ ũndũ wa ũteti wa 2022. Na kwĩna maũndũ maigana ũna mareyumĩririe. Kũrarĩ na kũrarĩ na gĩikaro kĩa andĩki a mohoro kĩrĩa kĩretĩtwo nĩ magavana hamwe na Raila, magavana arĩa maranyita mararĩ hamwe na Raila thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Na ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩririe marĩa ndĩraiguire magwetwo nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkwandandũka ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩũĩkaine mũno ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheo hinya wa kũhota kwĩyũkĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria na maũndũ mangĩ, maũndũ ma kĩwĩra. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, na ngwĩciria no ũndũ ningĩ ũkĩhutagia gĩcigo gĩkĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa indo cia andũ a Mount Kenya. Macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩraiguire meyumĩria na marĩa maratuĩkire atĩ nĩ mararĩrĩirio na njĩra ndikĩru mũno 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 thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanirio gatagatĩ ka Raila na atongoria a ikĩro ngũrani a kĩwonjoria, a makanitha, a mbeũ njĩthĩ. Nĩ mararĩrĩirie maũndũ macio na njĩra ndikĩru mũno nĩguo kũgeria gwetha nĩ atĩa maũndũ maya mangĩkinyanĩrio. Maũndũ maya makĩarĩrĩrio na njĩra ĩyo, ona gũtuĩka hihi matingiumũkanio wega atĩ ũũ nĩguo marageragia kuga kana nĩ ũũ rĩ, no tũracoka o harĩa harĩ atĩ tondũ nĩ ũroka kũrũgama gũkũ na nĩ ũrenda kura citũ rĩ, iria kũringana na andũ arĩa marakĩrora marauga ciahota gũgakinya ona mirioni 8 kana 9, tondũ nĩ ũrenda kura ici rĩ, ũgatũhe kĩ? Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno kĩreyumĩria. Na mĩario ĩno ĩraririo haha ĩno tũraheirwo no ya kuonania, nĩ dalili ya kuonania atĩ hihi mĩario nĩ ĩrarikarikĩrĩte gũkĩra ũguo. Ĩĩ. Reke twambe twamũkĩre riboti ĩyo ta ũrĩa tũgeithĩranĩirio, ũharĩrĩku wayo ũrĩa ĩragĩthiaga na mbere, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũkĩmĩtirihe, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ. Twambe tũmũrĩke icera rĩa Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Araugire aramũririe nĩ kĩamwĩkire gĩkĩ gũtuĩkaga atĩ ndangĩkĩambata kĩrĩma, atĩ ndangĩtĩkĩrĩka. Nĩ ũru ũrĩkũ ũyũ ekire? Nĩ mehia marĩkũ maya akoragwo namo? Twamũkĩre riboti ĩyo. Thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akoretwo ambĩte hema yake thĩinĩ wa icigo ngũrani cia Mount Kenya, akĩonania kwaga kũgũagũa kwambata kĩrĩma ũteti-inĩ, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio atĩ kĩrĩma gĩtingĩmũiyũkia. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimepanda sijapanda? Nimepanda sijapanda? Ati baba hatakikani mlima Kenya. Mimi nimefanya nini watu wa mlima Kenya? Okata mathikererie nigetha tuone kana nĩ mũndũ ũgũtũteithia, nĩguo kana tiguo. Na niĩ mũthuri ũyũ tondũ rĩrĩa ararũgama gĩtĩ gĩa president rĩ, rĩrĩa akenda kũrũgama rĩ, agoka gũkũ gwitũ atũhe kĩ? Atĩ atũhe kĩ? Mũcemanio thutha wa ũngĩ nĩ ũtabanĩtio na aikari a gũkũ hamwe na atongoria, na maũndũ matiganĩte marĩa marahutia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ marĩrĩirio na njĩra ndikĩru. Hamwe na mwarĩ nĩ njĩra cia kwandandũra wonjoria, kũhe mbeũ njĩthĩ hinya na gũtigĩrĩra ũtonga wa mũingĩ nĩ mũgitĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Raila akiuga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa ĩgũtabania matukũ-inĩ ma gũka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. This is a part of consultative meetings that we are holding across the country with our people. It is a process of dialogue so that we can be able to identify problems affecting different parts of the country and come up with the requisite policies. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩgayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ nũ ũbatiĩ kũnyitwo mbaru gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, na icera-inĩ rĩa Raila atongoria ngũrani hamwe na arĩa nĩ magavana ana hamwe na ambunge nĩmonanĩtie kũnyita mbaru Raila, makiuga atĩ nĩmaranĩirie nake igũrũ rĩgiĩ mabataro ma Mount Kenya, gũkũ Raila akiuga atĩ kĩama kĩa ODM nĩkĩambĩrĩirie mĩario ya ũrĩa magũrutithania wĩra na imwe cia ciama cia kĩũteti iria cirĩ na ũrũmĩrĩri mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We have also discussed the growth of the economy, and we conclude that this must be supported by very sound institutions and not by tokenism. We are here with the PNU. And our party has had discussions with PNU. We have been discussing with Jubilee. There are several other parties in this region who have expressed desire and interest to work with us. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoretwo gĩkĩmererio mata nĩ anyoteri a gĩturwa kĩa ũpresident nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura, na Raila akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ ndũgũ yake na andũ a Mount Kenya ĩrĩ na kĩhumo kĩa maithe ma bũrũri ũyũ, na atĩ nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra atongoria a mwena ũyũ kũingĩra wathani-inĩ. Kĩo nĩ riboti njega mũno makĩria twario nĩ Kimani wa Ngũnjiri ĩgiĩ Raila Odinga akĩambata kĩrĩma na kuga ena ciama itiganĩte iria mararanĩria nacio na nĩgetha makorwo magĩkĩnyitana kana makorwo makĩũmba mũngano. Githĩ ndũgũkĩona Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa ngũgĩkwĩraga thimũ nyingĩ iria yakĩhũragwo? Ĩĩ, nĩndakĩona, nĩndona, nĩndona, nĩndona. Na ngwĩciria andũ matikaheneke nĩ ground na ũrĩa andũ meyumagĩria. Ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ meyumagĩria, tondũ kũrĩ andũ maraugaga hi okorwo nĩ ta o mũndũ, okorwo nĩ William Ruto athiĩ rĩ, andũ makauga hi ta nĩ ũrĩa ground yahana rĩu rĩ, nake Raila Odinga nĩ arathire ta nĩ ũrĩa ground yahana, Musalia nake agĩthiĩ ona ground ta ĩyo rĩ, mũndũ akauga atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ nĩ tiki. No rĩrĩ kĩhumo, mũndũ no age kũrora crowd, no reke ngwĩre nĩ nyitaga itemi, na nĩkĩo onaga ateti makĩhũthĩra mbeca gũcokanĩrĩria crowd nene, tondũ he kĩndũ gĩtagwo perception. Perception nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndona mũrĩ aingĩ, na no menya ti andũ othe mararũmĩrĩra mũndũ atĩ tondũ nĩ ndĩramenya ideology ciake, kana nĩ ndĩramenya arũgamĩire maũndũ maya na maya. He mũndũ ũrarũmĩrĩra andũ tondũ nĩona kwĩna ũingĩ wa andũ. Ngwĩciria tũkwambia gũthuranĩra Gĩthũrai. Gĩtũthiĩ na mbere tondũ Gĩthũrai anga nĩkuo andũ nĩmenyaga kũrĩa moimaga, makoragwo mahana mũgagaca. Na no nginya rĩu he by the way, mĩcemanio ĩno wonaga ĩno ya barabara rĩ, ĩkagwo very strategically. Ũkoraga atĩ mathiaga maka identify ga street karĩa maramenya atĩ andũ ona moka haha, ona makorwo marĩ 100 mekuonekana ta me 10,000, tondũ matingĩhota gũthongana gũkũ na gũkũ. Mahinyanĩrĩria It is very strategic. Aya, thank you. Nĩ ciĩgiĩ ũteti, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo nawe kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Tũthiĩ karatathi ka mũgwanja kũrĩa nake mũcirithania wa igoti nene arakuruhanio na gĩkuũ gĩa Cohen. Nĩ ndeto twakorirwo tũgĩkĩigua matukũ mathirangĩte na gĩkorwo kĩanĩrĩrwo mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ gĩtang'a kĩu gĩgwĩtwo gĩa kũrĩa kuma Dutch Top Cohen, na kũrĩa mũtumia wake akorirwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩu. No kũrakĩtuĩka atĩ mũcirithania wa igoti nene nĩ akorirwo akĩnyitanĩra kana arĩ o mwendwa wa Sarah Wairimu, magĩkorwo magĩkĩnyitanĩra ũhoro wĩgiĩ kũraga gĩtang'a gĩkĩ o ũndũ ũmwe na gũkĩhithĩrĩra riboti ĩkĩgiĩ gĩkuũ gĩa Cohen. Riboti ĩno ĩragĩtemanĩrio kũrĩa igoti-inĩ nĩ mũtongoria wa thagu cia mũingĩ George Kinoti mũthenya wa ira, kũrĩa mũcirithania, ona ti igoti nene, nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko, Court of Appeal, kũrĩa Judge Sankale Ole Kantai aragĩtuĩka nĩ anyitire itemi, na kũragĩtuĩka arĩ mwendwa wa mũka wa Cohen ona mbere ya Cohen oragĩtwo. Nĩguo kũratuĩka, na nginya gũgagĩtuĩka atĩ ona nĩ manyitanĩire gũcenjia nginya shares cia kambuni ya Top Cohen cigĩthiĩ kwĩ mũtumia Kwĩ mũtumia ũyũ ũretwo Wairimũ. Na ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa makĩrehete thĩna na makahana tarĩ mo mena nginya ũira wa atĩ kwahotekekana mũcirithania ũyũ hamwe na Wairimũ nĩ manyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa gĩa Top Kohene. Na ũcio nĩ cira ũrĩ igoti-inĩ. Ũcio tũtingĩ Tũtikwaria mũno. Tũtikũ tũkũreka igoti mawatho marũmĩrĩrwo na itua rĩrĩkĩheanwo nĩ igoti. Ĩĩ. Thank you. Rero mahinda maitũ nĩ makĩinĩkĩrĩria. Ngũnengererie ndagĩka ĩmwe ũkwĩra mwĩroreri atĩa? Nĩ kuga nĩ ngatho mũno na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka kĩhumo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na mothe no maitũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri ũyũ na tũtikaneterere mũndũ ũngĩ aume kũndũ kũngĩ gũka gũtwĩra atĩ hihi bũrũri ũyũ atĩ anga tũngĩikara kana tũngĩhana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũmenya ũrĩa bũrũri ũyũ tũngĩwũiga tũtongoretio nĩ atongoria arĩa tũhete ũigĩrĩrĩki na ithuĩ twĩ ta Kenya tũkanyita itemi ritũ. Rĩu koguo tũiyũkie bũrũri witũ akorwo nĩ ũteti atongoria magakĩhũra ũteti wĩna ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtikanagĩkorwo atĩ nĩ tũrĩgĩcoka mahinda-inĩ ta ma matukũ marĩa marĩ kuo na hau thutha. Na ithuĩ twĩ ta Kenya mũndũ akanyita itemi rĩrĩa rĩ rĩake. Andũ aingĩ nĩ njiguĩte makiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia atĩ niĩ ona ndikaumĩra gũthurana. Kwa mũhiano tondũ rĩngĩ no korwo Mount Kenya gũtikĩrĩ na ĩ mũndũ gũkĩrĩ nao no tũkiuge Mũndũ serious. Hau nĩwe wauga. Nĩguo marauga. Rĩu ũguo wauga rĩ, mũndũ akauga atĩrĩ niĩ ndikeyumĩ, no nĩ ũramenya kĩhumo atĩ kwaga kwĩyumĩria gũthura in fact nĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ũtekwendaga. Rĩu koguo rĩ, na njĩra ĩyo rĩ, we nĩ ũhetwo ũigĩrĩrĩki, nyita ũigĩrĩrĩki, nĩ njũĩ tũrĩ o haraihu na gĩthurano, no ũigĩrĩrĩki waku rĩ ũkĩrĩ oho kuma o thaa ici gũthiĩ nginya hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu koguo tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Ĩĩ. Thank you. Ithuĩ tũcokie ngatho. Thank you mũno. Tũrokorwo twĩna rũcinĩ rwa. Thank you, thank you. Nĩ wega, ũcio nĩ Oscar Kimani wa Ngũnjiri. Tũkoragwo nake gũkũ gwa Kameme TV. Ndakwĩra nĩ mũcungi wa mohoro na no mwandĩki wa mohoro, na igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio tũgĩkorwo tũgĩgĩtarĩria kana tũgĩgĩtaranĩria haha no akĩigua. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na wandandũku wamo. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria no ngĩcokereria nĩ mbeca 150,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 150,000. Paybill number 570 31 31 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 150,000. Ndũgathiĩ kũraihu tũgĩcokereria nonsizi nĩwe ũkwamba gũkũnengereria mbeca icio na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciama cia kĩũteti. Twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa PPK. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria twĩna maũndũ maingĩ ona ũngĩkorwo ũkĩũrĩria igũrũ rĩamo igũrũ rĩgiĩ mĩcemanio ĩno mĩingĩ tũkoretwo tũkĩona ĩratwerekeria kũ. Ndũkabacie mĩtambo.